Andiki a mohoro arĩa magwĩkinyĩtie gũthikĩrĩria mateta ma aciari mekũrĩire mwena mũru na ũrũgamĩrĩri wa cukuru, mũhũri mbica wa Inooro na Citizen TV mwena wa Murang'a Dennis Kabirũ agĩtũngio bara na kũgurario nĩ nyanake. Borithi a Maragwa nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩno, mũhũri wa mbica agĩthiĩ na mbere na kuonia nguraro. Rĩu manjia kũrehe thĩna gũkũ journalist makĩũria ciũria, moka mahora journalist ũmwe mamũgũithia mamũranga thimũ yake mathũkia makamera, na ndĩrona nginya kwĩna indo imwe ciao kaĩ moya na macingeria na kũu thĩinĩ tondũ nĩ mora. No nĩtũrahoya maũndũ maya nĩ megũturiza na nĩ megũkwagĩra ciana cicoke thukuru cithi na mbere na mathomo. Na tukĩrorera nĩrĩo tuona journalist rĩmwe matakwo, kamera anjia kũhũrwo mateke, na arimũ kana mwarimu ũrĩa gũtongoragia ũndũ ũcio aorĩra thĩinĩ na andũ acio, na kana ndiũĩ kana nĩ mwene thukuru kana nĩ principal, no kũratuĩka nĩ mũnene kũu. Ti rita rĩa mbere andĩki a mohoro gũkorwo magĩtharĩkĩrwo marĩ wĩra-inĩ, makinya mahiũ magĩtacũkirio arĩa mekaga ngero ici. Rĩu no nginya hakorwo hena kĩndũ kĩrathũkio hau, na hena ũndũ ũrahitho, aciari mataretĩkĩrio mamenye, tondũ na aciari rĩu arĩa marakinya na ciana marakinya gate-inĩ makerwo gũtirĩ na insiders maretĩkĩrio, ona mũciari ndangĩtĩkĩrio, na mwana wake gũkũ ndangĩtĩkĩrio nginya ona mwana wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.